Onjoria thutha wa kũigua President Uhuru Kenyatta nĩ acerete mwena wa Embakasi nĩ matarĩirie kĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa kwĩgwatĩra mĩrigo yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩrĩirio kĩwanja-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi ĩkĩrĩkana nĩ ya Mathara. Netĩkĩra gũthiĩ kwĩyonera we na na maitho make ona kwĩiguĩra kuma kũrĩ arĩa me kũu ground nĩtũkenire mũno tondũ tũkenire tene tũthure president witũ nĩguo tũthikĩrĩrie na atũigue na eyonere tondũ kĩrĩa kĩna thĩna mũno rĩrĩa maramũrutĩra wĩra matiramũhe the true picture. Onjoria makiuga thirikari ĩbatiĩ kũmateithĩrĩria kũhũra biacara ĩndĩ ti gũcithinĩkania. Nĩ abataire kũrora indo icio rĩ, imwe ti njega na imwe no iteithie andũ, no ciatuĩka itigũka na nĩ irateithia andũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya wa kũgũra kĩndũ kĩna goro rĩ, egwĩka atĩa? We are very positive atĩ ũrĩa ekuma na results nĩ ekũhota gũtũhatũra na nĩguo tũhote kũruta biacara citũ na ahote kũruta kũrĩa kwĩna corruption ahote kũhinga mĩberethi ĩyo nĩguo tũhote kũrĩha magoti wega. Kwa hivyo wakati anaongea ajue anaongea abariki wafanyikazi wale wadogo wadogo wa jua kali. Ningĩ nĩ makinyĩrĩirie ti wendi wao kwendia indo hihi itetĩkĩrĩtio nĩ thirikari, makiuga no thirikari ĩcihetũkagia. Indo atĩ feki ithuĩ tũratetera cirehwo gũkũ, aca. Kuga bulb ya 50 nĩ bulb feki, ũcio nĩ ũhoro tũreganĩte naguo mũno, tondũ ithuĩ bulb ĩthimĩtwo gĩthimo kĩayo. No thutha wa thirikari kũhithũria wagarari wa watho thũgũrĩ-inĩ ĩno, rĩu kamĩtĩ ya wonjoria ya mbunge yugĩte onjoria aya mabatiĩ kũheo gĩthomo kĩiganu gĩa thũgũrĩ ĩno. No gĩthomo kĩa ahũri a biacara ĩyo nĩyo kĩndũ kĩrĩa tũkwamba ona budget-inĩ ĩno nĩ tũgwĩkĩra at least some funds cia kwamba gwĩka public awareness ya kwĩra andũ nĩkĩ gĩtĩkĩrĩtio gũkorwo gĩgĩũka na nĩkĩ gĩtetĩkĩrĩtio gũkorwo gĩgĩũka. Ningĩ mũmbunge Kanini nĩ ahinyĩrĩirie onjoria kũhũra biacara na moko matheru kũrĩa ningĩ endekithĩtie thirikari ĩtũme maabitha ayo a gũthũrima indo mabũrũri-inĩ marĩa cigũragwo. COC ĩngĩgerio mũno ĩbataire gwĩkagĩrwo na kũu nĩgetha ũgathimĩrwo kĩndũ ũkerwo nĩ kĩega kana ti kĩega. Okorwo ti kĩega rĩ, ũgatiga kũreka atĩa? Kũrehe. No rĩu rĩrĩa ũrehire kĩndũ wakinya Mombatha rĩ, ũcoke wĩrwo kĩndũ kĩu ti kĩega rĩ, ũgũcoka ũtware nakũ? Twĩna ahũri a biacara aingĩ ega, aingĩ 99% nĩ ega, no hatiagaga mũhũri wa biacara ũmwe kana erĩ arĩa mathũkagĩria ningĩ ahũri a biacara ega. Mwambĩrĩro mũru no wa itimũ na maugaga biacara itũragio nĩ mwĩhoko na wate mwĩhoko ũkeherera na rĩu nĩkĩo onjoria marĩ na mwĩhoko atĩ mĩario ya President nĩ ĩkũmateithũra na kwarahũra biacara ciao rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Park Road Ngara njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.